Gũkĩrĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kambiti gũkũ nĩ kaũntĩ ya Murang'a, na ũũ nĩ thutha wa gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe na ũrĩa ũĩkaine ta Bundi Kana, na ũrĩa ũragĩkoragwo agĩgĩthaka nyĩmbo cia mũgithi thĩinĩ wa magongona matiganĩte. Bundi Kana akorirwo akuĩrĩire mũciĩ kwao mũthenya wa kerĩ, na ũndũ ũrĩa wakorirwo ũgĩgĩtũnga bamĩrĩ ũndũ ũmwe na aikari na kĩmako ona kĩgagayo, makĩrigwo hihi gĩtũmi kĩnene kĩa Bundi Kana gũgĩkorwo erutĩte muoyo. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa Bundi Kana arakoretwo akĩruta thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook, mũthenya ũmwe tu mbere ya atabanĩtie gĩko gĩkĩ, akorirwo akiuga atĩ nĩ mũndũ ũragĩkoretwo aingĩhĩirwo hihi nĩ meciria. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩgĩtiga andũ hihi makĩrigwo hihi nĩkĩ kĩragĩkorirwo gĩgĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Bundi Kana na ũrĩa agĩkorirwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩno rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, agĩkorirwo akiuga, sasa najua kuna wengi mnanipenda na kuna wengi wananichukia. Never single day nitaomba mtu chakula. Thanks kwa watu wenye mnapenda sauti yangu na mugithi wangu. For now, acheni nijaribu kazi ingine, mimi sitakufa kitu sijui. Mugithi itaishi. And feel well. Labda tunaweza kosa kuonana mahali pengine, but Mungu ni mkubwa. Napitia mangumu sana, but Mungu anayo sababu. Nitawaletea live nikichoma gita yangu, mjue isa kwisha. Ĩyo akĩrĩ ndũmĩrĩri ya Bundi Kana aragĩkorirwo agĩkĩruta agĩkiuga atĩ nĩoĩ harĩ aingĩ mamwendete ona harĩ aingĩ mamũthũire, na akikiuga atĩ nĩoĩ harĩ andũ makĩendete mũgambo wake ona mũgithi wake ũrĩa aragĩkoragwo agĩgĩ perform kana akĩina thĩinĩ wa irabu citiganĩte gũkũ ũguo bũrũri wa Kenya, na mũno makĩria mwena wa Kambiti, kuona Bundi Kana aumĩte kũndũ kũĩkaine ta Kambiti, no nĩ aragĩkoragwo agĩkĩina irabu citiganĩte. Agĩgĩthiĩ na mbere na kuga atĩ ndaragĩkorwo akĩigua wega, agĩcoka na kuga atĩ ndoĩ kana hihi nĩ magagĩkorwo magĩkĩonana na arata ake hĩndĩ ĩngĩ, na kũrĩkĩrĩria gũkiuga atĩ Ngai nĩ mũnene na nĩ egũkorwo agĩkĩmarehe live agĩgĩcina ngita yake, ũndũ wa kuonania atĩ thutha wa gũgĩkorwo agĩcina ngita yake maũndũ mothe rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩgĩthira. Na nĩ agĩkorirwo agĩgĩtaga andũ matiganĩte, andũ 94, gũkĩonekana hihi nĩ ta hatarĩ mũndũ wagĩkorirwo agĩkĩoe acukie ikinya rĩa gũkorwo agĩkĩaranĩria nake, kuona mĩario ĩno agĩkoretwo agĩkĩmĩ post one day ago before agĩkoretwo agĩgĩtabania gĩkuũ gĩkĩ gĩake. Bundi Kana na ũrĩa ũĩkaine ta Peterson Ng'ang'a agĩkorirwo agĩgĩthomera cukuru wa Kiungo-inĩ Primary gũkũ mwena wa Kambiti, na thutha wa gũkorwo agĩkĩrĩkia mathomo make nĩguo ambĩrĩirie gũgĩkorwo agĩgĩ perform kana gũkorwo agĩkĩina thĩinĩ wa irabu citiganĩte na magongona-inĩ matiganĩte. Na kũrerĩkana Bundi agĩkorwo agĩgĩthikwo mũthenya wa kerĩ ka tarĩki 26, na andũ nĩ maragĩkorwo magĩgĩcakaya Bundi na njĩra nene mũno mũno makĩria, magĩkiuga this is so sad, kuona a very young soul, mũndũ ũrakĩonekana arakĩrĩ na a bright future, na mũno makĩria thĩinĩ wa industry ĩno ya ũini, ona mũno makĩria mũgithi, kuona Bundi nĩ aragĩkoragwo agĩgĩthiĩ gũkĩina kũndũ gũtiganĩte gũkũ mwena wa Kambiti, Thika, ta kũndũ gũgwĩtwo Club Laibon kũrĩa ũguo mwena wa Thika, nĩ agĩkoragwo agĩkĩrehe mĩgithi mũno mũno makĩria mafans ake ona aini magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩcakaya gĩkuũ gĩake na njĩra nene mũno makĩria, na magĩkiuga arogĩmama kwega gũkiuraga. Na ona gũkiuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media tũgakĩendithĩria bamĩrĩ, arata ona andũ a hakuhĩ a Bundi Kana gũkĩũmĩrĩrio ona thayũ wa ngoro, na tũgakiuga Bundi Kana aromama kwega kuraga. Na mwĩroreri ngũmenyithia macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a, nĩ ngatho.